Rĩrĩ gĩikaro kĩa mwanya kĩa mbunge ya kĩbũrũri gĩa kwarĩrĩria bili ya riboti ya BBI kĩrarĩrĩirio rũciũ. Mũmbunge wa Kangema Mũturi Kĩgano ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya watho mbunge-inĩ ĩno augĩte nĩ meharĩrĩirie gũkanarĩrĩria na kũmĩhetũkia. Tũtirĩ kĩndũ tũngĩcenjia kũringana na woni wakwa, tondũ Wanjikũ nĩwe warĩtie agacoka akaria na promoter ake, na tũriganĩrwo harĩa koni 256 magana merĩ ma mĩrongo ĩtano na ithathatũ. Ĩyo nĩyo ĩtĩkĩrĩtie mbunge ĩtagwo parliamentary initiative. No ĩno tũreka 257 nĩ popular initiative, he ngũrani nene mũno. Na kuona kũrĩ na mĩario ya ũregani wa ndereti ya BBI ĩrauma kũrĩ atongoria amwe igũrũ rĩa ũgai wa icigo njerũ cia ũmbunge, Kĩgano augĩte mũtaratara ũrĩa ũrahĩtũkire nĩ mwega na matirawĩkĩrĩra nganja. Rĩu ũcio nĩ woni wa mũndũ, gũtirĩ hĩndĩ tũngĩkĩpereganya tũrĩ na tithi Wanjikũ. Niona ningĩrũgama mbunge kuga nĩ watho ũyũ hĩtũke rĩ, mbunge nĩ kũ facilitate, tondũ Wanjikũ ndangĩhota gũgĩũka mbunge kuga ũrĩa kwenda. Ithuĩ nĩ passive, tuona tũigana ona tũngĩtĩkĩra ndĩkũ affect ugo Wanjikũ, tondũ no mũhaka biru ĩcoke twarwo referendum. Kĩgano nĩ amenereirie atongoria mwaho wa Tangatanga arĩa makoretwo magĩtabania mĩcemanio, akiuga matirĩ na ũma wa kana nĩ magathurwo nĩ mũingĩ. Mũndũ ũrĩa ũrathiĩ gwĩka mĩcemanio ya itĩrĩ nĩ kuonania ndarĩ na bata na Wanjikũ na ndarĩ na bata na bũrũri. Ambĩrĩrie gũthurumwo oro hau, akonwo mũndũ ũyũ kĩrĩa kĩramũrora nĩ ũtongoria, no ndarakĩa andũ arĩa aratongoria. Koguo rĩ, niĩ ngĩmera andũ mamake andũ acio. Riboti ya BBI yarĩkia kwarĩrĩrio mbunge-inĩ ici ĩgacoka kũneanwo kũrĩ mũingĩ nĩguo kũmĩhetũkia kana kũmĩrega. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.